Official fan page on Facebook. Tuko live. Tuendelee. Nimekwenda kwa ile ndio moko ndio itago Martin jana. Pinuru ya Martin. Martin wa jana. Tiene mahoya. Tutina kuone mahoya. Tutia go turia go tora moyo. Turia go tora moyo. Turia go tora moyo. Ekago hawa kwa DJ. Tobie. Tobie go. Ruka kidogo hivi. Kaparusa mikono juu. Sio uchawi. Wapi sabu na vigere.
DJ abotire gwire nenge yura tumire mukoro mwe mwe neguo hainamirira hanini uguo hainamuka hanini uguo hainamirira hanini uguo Oh yes. sisi wainamirira twagothaga jire warugaro haya DJs twende irwa hivi twende nione mikono juu DJJ. Shikilia mama hiyo ebonete Ngai na githe tutionete Ngai na maitho wapi nuru ya kamena tuendelee tusiendelee tuliasha bashikana tuombe tuoshe Ngai wapi nuru ya Regina Wamugo Ado mai mayo no ginya tukenerere Ngai ni tondu ithuĩ tuĩ muoyo kana atia tugacoka tukauga atiriri macio mahetũkĩte gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka macio nĩ mathiu nĩguo ona tũgĩcakayaga kana tũkĩiguaga kĩeha hanini rĩ rĩu tũkorwo tũkiuga rĩu tũrarora maũndũ ma mbere na tũhoe Ngai atũthondekere mũtũrĩre mwe ĩni na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene gũtũnyita ũgeni ithuĩ ta kambuni ya Media Max na mũno Kameme FM kuma kũrĩa metha ya mohoro tũgĩtongorio nĩ mũnene witũ Anderson Wawerũ Njogu wa Wachira Dan Wainaina Wangũi wa Ndirangu Gĩkama wa Mwaũra othe nĩ mandũmire na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra Nĩngũthiĩ ndĩmere nĩ mwambageithia ona inyuĩ na nĩtwakena mũno gũkorwo tũkĩnyitanĩra na rĩrĩ tirio rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa mũico no tũrĩcoka oro rĩngĩ nĩmũkwenda tũcoke rĩngĩ atiri ũndũ ũngĩ nginya nene itũ nĩ maigua rĩu kwoguo nĩtũkũbanga kamũbango kangĩ na tũgoka rĩngĩ Ngai wa muoyo amũrathime na mwende na mwakinya mũthiĩ mũkinyie ngeithi citũ asanteni sana wapi makofi ya mwana wa Jiko na githĩ kũu tiguo gũcanjamũka rĩu tũcoke tũingĩre kwĩgangara tũcoke rĩu tũrekererie na njeci ĩrĩa ya kũhũmũka hau nĩ hega tũthiĩ na mbere na kũgoca na tũkĩgocaga Wangũnjiri nĩegũka nĩgetha ahoere irio tũtiriganĩirwo nĩ tũrarĩa thingĩ tũtikigiwanga nĩwe hau mũno nĩguo na ithuĩ tũtirarĩa anake aya nĩ marutire wĩra mwega mũno nĩkĩo ndĩrenda gũtigĩra nĩ marĩa sawa tuendelee rĩu korwo mzima umahane angĩ atũinĩra maisha no maya wĩkũmaendia tũthiĩ tũgakene Very good. Wapi nuru ya Pengetha? Nĩtũrenda gũcokeria ainyuothe ngatho he mũthuri wĩtagwo Kĩnyua Farm 44 ũguo mĩtuna yothe ĩhana nĩtũkũgayana na njĩra njega no tũhete mĩtuo ĩyo nĩguo twĩna ndawa ya magego ĩrehirwo nĩ kairĩtu gaka getagwo ka Baraka Smiles fanya iko hai wapi nuru ya Saik Junior Wapi kalala
Ate, ndĩrona ndigarĩtie ndagĩka 8.